Tariki mirongo iri na ithano mwerini wa gatumu mwaka muhituku niguo mairini ria Naikuru mambiriirie kwabatira na kuerekera migundaini ya andu aria mari hakuhi na iria riri mwena wa mwariki muihuro uria wacokire kuhua kwa ihinda. Ndi mwerini wa iri mwakaini uyu mai maya makiabatira na gikiro kinene kuria famili cia mbere ithathatu ciambirie kugumirwo ni muihuro, famili ya Hana Wanjiru iri imwe yacio. Turashemania na Wanjiru mucii-ini wake kuria akoretwo agikombora kwa ihinda ria mieri itandatu riu. Mundu wari na mucii wake na wari na miaramano ya mikire ya maundu riu atuikite mukombori. Kwari gwakwa wari mugunda wakwa ndirakoretwo ndaka kanyumba permanent ndaikarie mwaka umwe mai maroka. Ni muihoro Wanjiru arauga mari na muihoko ni ugukorwo ukihua indi mai maya makoretwo magithii na mbere na kwambatira. Wanjiru akiuga kuri indo nyingi cia gwake mucii cia hubanirio ni mai mbere ya acitharite. Thengia ya gwetha handu hangi ha guikara thina wa mai ukoretwo ukimuma thutha amu ona haria araikara ihinda-ini riri mai ni marikitie gukinya riu agithagathaga guthamaria keri gwetha uikaro. Kondo kukikinya alatuwe by Wednesday, nyubeshi niye kutharia. Da itika hofanirio tole guito kwa hofanirio. Guito tuti ya hoti ya kutharia naki. Tuwa tigide nyuba guna tutige kinya. Yuwa alatuwe notisi alatuwe. Ori umata kinyete nyuba fiyoto ni kwa jetie kogi ya gunyu koroni muraro ali asitharie. So, ninyuba tureda. Hapa? Mukira wa farafara kuria Wanjiru araikara ni mucii gwa Samuel Mwaniki na riria aria angi magumiirwo ni muihuro mbere ya matharite imwe cia indo ciao, Mwaniki ari na kanya ga guthara indo ciake. Nitukagira riu ruini ruingi angi ona mati angi me thibitari ni aroru angi matirahota kuriha nyumba kuria mathire na aria mararĩ benefiti ni anini muno andu anini onao me ruini no ni a benefiti hanini na kuikarite no ni hanini ha kumuiga muthenya ucio koguo ruciro wake hatire. Nyota wa Mwaniki wa kuigwatira mucii na kuma muturire wa gukombora ni undu urikitie guthatio ni muihuro uyu thithino na kio giake kia miaka mingi akirorera ikimerio ni mai. Utongo wakwa kana miethere yakwa ya mbeca iria njethete miaka yakwa yothe yahana ni yathira koguo ndacoka wana ona tiwanu ni anatharĩ tondu ndahana ta mundu wauma na gicagiri guka kwanjia gwetha rĩngĩ itekũmenya ruciro rwakwa harĩa arorĩ. Ndina mwihoko hihi kuri undu ngiuka ndeithike. Mwaniki na Wanjiru mwari ya mwetu gatagati ga famili igana rimwe ria mirongo iri na igiri iria irikitie guthamio ni mai maya mwena wa mwariki mitangiko ya muikarire igithii na mbere na kumwaritũhĩra. Ndina mundu uraikaraga nyumba-ini iyo no rĩu ni mathii mathii kuhangaikana ni kuria gutari mbeca. So I know na ni noho e thirikari itu ndina mwihoko nayo na mutongoria uria tuthurite na uria uikarire giti ihinda-ini riri aiguetha na erorere tu oke ingĩrĩa tũteithie tondũ tũtingĩmĩhũra tondũ ĩno mena ũhoti nĩ kwĩrwo hihi matarĩ marakinya nĩ kwĩrwo ta mũtongoria witũ hihi ndakinyĩrĩirwo nĩ ndeto ĩno koguo no hoe ĩmũkinyĩre korwo no kũhotekeke ĩmũkinyĩre nĩ njũĩ he ũndũ angĩka. Kwa ihinda rĩtakĩrĩte mwaka ũmwe mai maya makoretwo makĩambatĩra oro mũthenya na gũthiĩ na mbere na kũmeria mĩciĩ ya andũ. Kĩũria kĩrĩ mai maya mekwambatĩra nginyagia gĩkĩro kĩrĩkũ na rũciũ rwa aikari aya rũrĩ ha. Ngiri fotera Kameme TV kuma itũũra rĩa Mwariki Naikuru ya ithũĩro rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina.